Matiang'i arĩ Kiambu kũrugũria ũheani wa kandi cia Huduma Namba augĩte ũingĩ wa andũ nĩguo ũbatiĩ gũtũmĩka harĩ ũrũgamĩrĩri na BBI nĩ yonanĩtie kwendekithia ũguo gĩtarũ kĩagema gĩgĩtanywo kũgunĩka na ambunge 17 makĩria ũtatarĩte 16 a Nairobi. That is why one of the things I support very strongly ni maneno ya additional seats in the BBI, because it is only fair that there is accurate representation of the people of Kiambu and the population of people in this part of our country. Mũrũgamo ũyũ wa Matiang'i ũkinyitwo mbaru nĩ mũrunawe Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru ũrĩa ũrĩtie a Kenya manyite mbaru riboti ĩyo. BBI sio serikali, sio rais wetu, hata sio former Prime Minister Raila Odinga. BBI ni sisi wa Kenya, ni nyinyi wa Kenya. Na ni sisi tumesema ile kitu tunataka kuona kwa hiyo BBI. Nao atongoria matiganĩte hamwe na ũgavana wa Kiambu na mũmbunge Jude Jomo nĩ morĩtie a Kenya methomere. Rĩrĩ Moses Kuria augĩte gũtirĩ mũndũ ũraregana na BBI, no kwenda mawoni mao mekĩrwo riboti-inĩ ĩyo. We are working on a bridge version ya BBI. Kila mtu apate, kila mtu asome na ujifanyie decision yako. Hiyo mambo ambayo tunaambiwa ati ni babaya na ile mambo tunaona kama ni mazuri, tufanye tuiweke kwa kilo, tuone ni gani ambayo itatusaidia. Tukiona hiyo BBI itatusaidia, tuipitishe. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hao watu wote mnasikia wakiongea hii Kenya, hakuna mtu anapinga BBI. I was here with Jude Jomo hapa Kist when the committee was going round, na nikatoa maoni yangu. Najua mnasema watu wengine wanalalamika na hawakutoa maoni, so mimi niko na right ya kulalamika kwa sababu nilitoa maoni. Harĩ mũgarũrũku komishoni-inĩ ya gĩthurano IEBC, riboti ya BBI yendekithĩtie makomishona arĩa marĩ kuo mathurimwo werũ nĩ kamĩtĩ ĩkũmbwo nĩ President ĩrĩ na chairman, na ciama igĩrĩ cia kĩũteti iria nene ithukie mũmemba ũmwe o kĩama na amemba erĩ mathukio nĩ ikundi cia kĩndini. Oho BBI yendekithĩtie mĩeke 4 ĩrĩa itigĩtwo ũtheri kwa IEBC nĩ makomishona ĩihũrio thĩinĩ wa thikũ 60 wona watho wa BBI wahetũkio bunge-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩ komishoni ĩyo ya ithurano ĩthiĩte na mbere kũregana na mendekithia maya ma BBI, ĩkiuga yatuirwo megirĩrio nĩ ateti o hĩndĩ ciothe ithurano irarĩrĩrio, ikiuga mũmbĩre-inĩ wayo na ona mũrutĩre-inĩ wayo wa wĩra ndĩbatiĩ kũingĩrĩrwo nĩ guoko gwa kĩũteti, na atĩ ĩbatiĩ kũheo wĩyathi wa kĩmbeca, na maabitha ayo matibatiĩ kweherio wabici gũtigarĩte mĩaka 2 mbere ya gĩthurano, makĩenda wĩra wa makomishona ũgitĩrwo, na atĩ mawatho ma ithurano matikahetũkagio kana gwĩkwo mogarũrũku gũtigĩtie mĩaka 2 gĩthurano gĩtabanio. Bunge nĩ ĩrĩga kũhetũkia watho wa mwaka mũthiru wa kũmba kamĩtĩ ya andũ 7 ana kuma rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ, erĩ a ikundi cia kĩndini na ũmwe wa kanjũ ya mawakiri bũrũri-inĩ gũthũrimaga chairman na makomishona a IEBC. Rĩu komishoni ĩyo ĩkĩenda watho ũyũ ũthiĩ na mbere kũhũthĩka. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũngania wa ĩrore nĩguo riboti ya BBI ĩtwarwo kura ya mawoni ũrarugũrio aramithi ĩno. Handũ-inĩ ha Ĩrore TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.